Agithoma budget ya mwaka ukite wa kigina bunge-ini, Minister wa kigina John Mbadi augite honge cia urimi, githomo, waki wa tabarira cia uthii wa na mbere hamwe na ugima wa mwiri ni cia bata na irahutania na Akenya na njira nene, uguo bata wa gwikirirwo muno budget-ini. Mbadi akiendekithia ruhonge rwa urimi kugairwo kigina gia ciringi bilioni 111.7 iria ikugayanio thiini wa honge itiganite urimi-ini, akiendekithia ciringi bilioni 18 kuri fataraitha cia thairira, ciringi bilioni 2 hari kuguithia thogora wa mbegu, ciringi bilioni 5.4 hari tabarira cia ukuria wa irio, ciringi bilioni 3.3 hari kugitira na gutangikira arimi a guthama muno kuri kumethera thoko ya mahiu mao na kumarigita gatagati ka honge ingi. Ruhonge rwa urimi wa maaĩ-inĩ naruo rukigairwo ciringi bilioni 8.2. These allocations will foster greater market access, commercialization, animal health services and resilience among pastoral communities. Mbadi akiuga urimi ugairwo kigina giki kuona namba nene ya Akenya mehokete urimi niguo gutwarithia na mbere miturire yao. Ruhonge rwa waki wa tabarira cia uthii wa na mbere tabarabara gatagati ka mangi ikigairwo ciringi bilioni 531.3. Haha nyumba cia bei ya thĩ ikigairwo ciringi bilioni 50.6, nacio ciringi bilioni 20.2 ikigairwo waki wa nyumba cia thirikari, nacio ciringi bilioni 18.6 ikigairwo kuri tabarira iria ciri mĩciĩ-inĩ minene gatagati ka mangi iria kuringana na Mbadi na ikuhuthiria Akenya muturire na njira nene na kuhuthiria thirikari cia county murigo. Towards this end, I propose 220.4 billion for development of roads, including 44.3 billion to support construction of roads and bridges, 58 billion for rehabilitation of roads, and 118.1 billion for road maintenance. This balance mix supports connectivity, freight, efficiency, and long-term road preservation. Geri Fortera, Inoro TV, Jetagwo William Wainaina.